Kwarĩ mũthenya wa mweri 19 mweri wena mwaka wa 2013, nĩguo mũthuri wakwa wa mĩaka 10, kĩhiko kĩrĩa twaikarĩte gĩ kĩhiko kĩega, nĩ ahithũkĩire mũthenya ũmwe, mũthenya ũcio, ũtukũ ũcio, agĩũka agũrĩte rũhiũ rwa njora. Nĩ mĩario ya kĩeha ya Diana Wanjikũ wa Kamande thutha wa kĩhiko kĩa mĩaka 10 na kĩrĩa gĩathondekeirwo mũthingi na kũrathimwo na ciana ciao igĩrĩ, arĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũria mũciĩ wake mbere ya maũndũ kũgarũrũka mwaka wa 2013. Imagine how politicians pia ku Tega matũ wĩiguĩre marĩa mahanĩkire thutha wa mũthuri wake gũkinya mũciĩ kuma wĩra-inĩ. Ngĩthiĩ kũmũhingũrĩra gate, kawaida yake yakinyaga ekwanjĩrĩria jokes hau mũrango-inĩ akenete, no mũthenya ũyũ akinyire akirĩte makĩria ma ũrĩa amenyerete gũkira. Mũthuri wakwa nĩ arĩ mũhoreri, niĩ nĩ ndarĩ mwaria, so ngĩrigwo atĩrĩrĩ, ai kauma na mũthenya mũru wĩra-inĩ. Ngĩkĩhingũra gate, no nĩ ndamuonera gĩcicio-inĩ, tondũ rĩu aumĩte main gate, gate ĩyo ĩngĩ ya gũkinya nyũmba, ngĩmuonera gacicio-inĩ ngĩhingũra, no rĩu he kaũndũ kaingĩrire thĩinĩ wakwa, ngĩona mũndũ ũyũ ĩ ti ũrĩa akoragwo. Ciana igĩthiĩ kũmũrũgĩrĩra, akĩmera, "Thiĩi na kũu kwĩ mamu wanyu." Kĩhiko gĩake kĩarĩ na gĩkeno kĩambĩrĩria-inĩ, no mũthenya ũmwe mũthuri na ithe wa ciana ciao igĩrĩ nĩagarũrũkire na akĩenda kũmanina othe, na thutha ũcio kũhũrĩra thimũ arĩa metainwo na kĩnyũrũri kũmamenyithia itua rĩake. Rĩu niĩ rĩrĩ ndemangirwo, ndehitha rungu rwa ũrĩrĩ, ndehitha rungu rwa ũrĩrĩ, ndatigire gũ scream, ngĩ pretend nĩ ndakua. Niĩ rĩetanire mzee, ndamenyire nĩ baba ahũre. Rĩu hau nĩho ũma wa niĩ kũragwo na ciana wanyingĩrire. Ndera mami aharĩrie tũburi tũna, we ndenda ũharĩrie mathandũkũ mana. Maũndũ mothe magĩtirihwo na mũthuri ũyũ kwĩruta muoyo na njĩra ya gwĩthecanga na kahiũ karĩa arongoreirie kũraga ciana ciake nako, na kũmũtiga arĩ na nguraro njũru makĩria mũtwe-inĩ wake oro ũndũ ũmwe na guoko gwake. Oire njora rĩu akĩ direct njora ĩyo ngingo-inĩ yakwa, nĩho ndedefendire na guoko gũkũ. Ndekire ũũ, ndeka ũũ ĩ, nĩ ndirikana andemire, ngĩcokia guoko ũũ mbere, rũhiũ rũu rũgĩkorwo, njora ĩyo ĩkorwo yaingĩra. Ndatwarirwo thibitarĩ guoko gũkũ kũhang'ĩte, twatemire nginya ihĩndĩ-inĩ. Tega matũ wĩiguĩre marĩa mahanĩkire thutha wa kuma thibitarĩ na gũcoka gwake mũciĩ o nginyagia gũbutwo wĩra hĩndĩ ĩrĩa aũbataraga makĩria. Story ĩno nĩ ĩgũthiĩ ũguo nginya ĩgakinyĩra ciana ciakwa, na ciana ciakwa ikerwo mamu wanyu nĩwe woragire baba wa. So I will come to deal with several things ndauma thibitarĩ. Ciana ciakwa, no mũhaka kĩronda kĩrĩa nginya gĩa kuona kahiũ kĩambe kĩhone. Second, I have to prove to my children ti niĩ ndoragire baba wao. And third, nĩ ngũtwarwo nginya igoti-inĩ. Ndĩrĩ o thibitarĩ nĩ ndahingũrĩrwo mashtaka. Nĩ kũrũmĩrĩra gĩko gĩkĩ acemanirie na mũtumia ũmwe na kũmũteithĩrĩria kĩroto-inĩ gĩake o nginyagia akĩhota gũthondeka watho ũrĩa wetereire gũtemanio mbunge nĩguo gũtetera ihoto cia mũtumia wa ndigwa. Hau nĩho ndanjĩrĩirie rũgendo rwa kũ draft bill ya atumia a ndigwa, bill ya atumia a ndigwa ĩrĩa currently ĩrarĩ moko-inĩ ma Professor Githu Muigai. Nĩ niĩ ndamĩdraftire tondũ ndambĩrĩirie kwandĩka maũndũ macio ndĩ thibitarĩ. Then Zainab akĩnjĩra, "Nĩ ngũgũteithĩrĩria." Ndagĩte kaũndũ angĩra atumia oro ũndũ ũmwe na mũingĩ wothe arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia thĩinĩ wa thĩ. Ndũngĩgiginya na ũgacĩre wĩ kĩhiko-inĩ kĩrĩa ũhinyagĩrĩrio. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, ndũgatue itua atĩ nĩ kũ divorce wa divorce, no nĩ njugaga heanai kahinda. Atumia nĩ a bata na mangĩenda na merutĩre no magarũranie maũndũ na mathondeke mĩtũrĩre yao. Haya, bingo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtĩkaga mwĩhaki wa ndogo.